Onjoria Thoko-ini ya Kerugoya mambire gutiganiria mihango yao magĩa na ihinda rĩa guthie mbere ya ngai kumuthathaiya na Mahoya. Maugĩte matacoketie ikinya rĩrĩ arĩ ta njĩra yao ya kuonania kũrũgama hamwe na bururi ihinda-inĩ rĩrĩ Akenya makũrĩirwo maitho nĩ mũtuthũko wa homa ya COVID-19. Nĩtũkuonete nĩ wega nĩ hagĩrĩire tũ-incorporate ndungata ya ngai yũke tũhoe hamwe tũrĩre hamwe na nĩgetha bururi witũ kũgwatĩra ũhonio wa mũrimũ ũyũ ũkĩte. Twoiga atĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũnyitanĩte twĩna mahoya tondũ maũndũ maya mokĩte gũkũ bũrũri ũyũ witũ nĩ maũndũ maratũmakia mũno na bũrũri tũkwenda nginya na mahoya. We come before your presence this morning. Kaunti-ini ya Nakuru nakuo ahunjia makanitha ngũrani nimagĩire na ihinda rĩa kũnyitanĩra hamwe na arũgamĩrĩri na aruti a wĩra thibitari-ini wa Medihill kũhoya hamwe. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na moritũ maingĩ bũrũri-inĩ, ahunjia aya makĩhinyĩrĩria nĩguo tũbatie gwetha ũthiũ wa ngai makĩria o tũgĩthingataga mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari kũnyihia mĩaka ya gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Ndio unaona hata rais mwenyewe ameitisha mkutano wa maombi leo na watu wote wanakusanyika mahali pale kumtafuta Mungu. Kwa hivyo kile tutafanya kama kanisa, hatutazuilia watu kuja kuabudu, lakini tutawaonyesha mikakati iliyo bora ya kuzuia wao kukaribiana sana na pia kunawa mikono na tahadhari zingine ambazo zinaweza kufanya ama kuzuia kuendeleza kwa magonjwa yoyote. And they have motivated us with different level of prayers. It really touched our hearts and it really gives us a mileage to work hard 24 hours and to serve the nation and to get rid of this COVID-19. Hamwe na kuherera ngai, mahoya maya ma muthenya wa umuthi mauma ma gucokeria ngai ngatho ni undu wa maundu maria tutugite namo ta bururi na gwitikia ni aguturugia mukuru wa mathina maria matugumeire. Ngiribotera Inooro TV ritwa rĩakwa ni wa ngui wa Mwangi.